atongoria itu aria othe mokite ni undu wa murata wakwa na maimamu Bishop Ev.Wangunjiri. Mwathani witũ arogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Njĩtagwo Karangu wa Muraya. Kanitha-inĩ itũ tukaga gũkena nĩ arĩa megũkua me thĩinĩ wa roho. Na hĩndĩ ĩrĩa roho oririo augire ĩĩ nĩguo makahurũke. Na tondũ baba nĩ arĩkĩtie rekei akahurũke. Niĩ na gĩtĩo kĩnene ndĩrenda tũrũgame o ndagĩka ĩmwe, tũrũgamai na igũrũ. Basi nwa Janet uko tegerete nĩ mũndũ ewe matugaga wahotanĩrwo mbara. Rora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre wahotanĩrwo mbara. Mwĩre wahotanĩrwo mbara. Mwĩre rĩngĩ wahotanĩrwo mbara. Nĩnda. Haya. Wahotanĩrwo mbara.
Bwana asifiwe. Tutago DJ Nyash na rugamirira ma DJ mothe aria makoro bidi ya mura na ndwagerio ni nyina wa nyina my mom. Asante. Asante sana DJ Nyash. Yeah, my classmates, pole sana. Jitago Ev.Wangunjiri, Chairman Tango Sako, and on behalf of all our musicians, Remeo Kunale Matarikuo, pole sana. Kirembe, ikikia mwendo, ikatena nengwa wakirie. Wapigela ya Ev.Wangunjiri, nake, uli akupaka kila mabogona maitu mothe, nole utupeta bila mwega, huyo meta kujoe, wa grupo ife, atuge indio na mikoro imwe. Mureva, itago Joy Musa. Thank you, Joy. Oh, my. Thank you. And now finally, our senior man, Shiru. Waithaka. Bishop Karangu na huyo leo ina.
Wangeci Wangeci Oi. Mwathani agocwo, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ njĩtagwo Shiru wa GP na ndĩ mũhonoku, Jesũ nĩ Mwathani. Ũyũ nĩ mami witũ na dadi witũ na bamĩrĩ itũ yothe haha. Ngai arohurũkia mũtwe witũ o wega handũ hega. Nyinaga Naomi agĩcoka kwao ena thambi, aihũirwo